Kairĩtu kamwe thutha wa kangĩ kuma mwena wa Rũring'u kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũracemania nyũmba-inĩ ĩno kwamũkĩra mathomo matiganĩte hamwe namo ma ũtheru makĩria hĩndĩ ya kahinda ka mweri na kũmenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkua hĩndĩ ĩyo. Ah, good. Koguo nĩ mũramenya ũrĩa Gũkũ nĩkuo tũracemania na Agnes Wanjikũ wa Cira na ũmũthĩ nĩ aratabania gĩthomo kĩa ũtheru hĩndĩ ya kahinda ka mweri ũndũ ũmwe na kũheana taurũ cia ũtheru kũrĩ tũirĩtu tũtũ. Mũndũ ambaga agethamba moko, wethamba moko rĩ, ũgacoka ũkarutania sanitary pad yaku. Akĩheana taurũ ici cia ũtheru atigagĩrĩra nĩ ahe airĩtu aya gĩthomo kĩa mũtũrĩre tondũ nĩoĩ wega mathĩna marĩa maracemania namo ta kahinda ka mweri kũringithanio na gĩko makĩria kũrĩ airĩtu arĩa maikaraga icagi-inĩ cia andũ matehotete. Nĩ tũkwenda kũgĩa ciana tũrĩ cukuru tũremwo nĩ kũkinyanĩria iroto citũ? Nĩ tũkwenda ũguo? Ũndũire witũ ta Gĩkũyũ rĩ, harĩ ona culture, that part ya culture itũ harĩ o handũ ĩtakoragwo yumũkanĩtie maũndũ maya. Ũgakora kũrĩ maũndũ mataragĩrĩrio mũno ta sexuality ũguo. Koguo ona tũrĩ o kahinda-inĩ gaka rĩ, harĩ o limitations cia kĩũndũire, ũgakora maũndũ mangĩ ta macio mwana wa kairĩtu rĩ, nĩ ũkuonaga ona ndamoera gakuo ga thĩiniĩ kũmatarĩria ũrĩa pad ĩikaraga, ũrĩa ĩkagwo, ũkona ona tũngĩ nĩ tũrainama. Koguo kaũndũ kau karĩ oho nĩ ũndũ wa mĩkũrĩre itũ ona ũrĩa tũrĩizĩtwo. Kwaga taurũ cia ũtheru gũtũmaga ciana cia airĩtu ciũrĩrwo nĩ thikũ nyingĩ cia mathomo, kuona kahinda-inĩ kao ka mweri matikoragwo na wĩki o tiga gũtĩra cukuru. Ndeĩkĩra iratũ-inĩ cia twana tũrĩa tũkoretwo tũgĩkũra ona tũtirarĩ na mũndũ ũngĩtwekĩrĩra rĩ, ngĩona reke ndũgame ithenya-inĩ, o harĩa hanini ngũhota gũkinyũkia rĩ, nginyũkie na ngahe ciana ici information, ona ngamahe taurũ cia ũtheru, tondũ nĩ ũkoraga mwana nĩ araga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kwaga taurũ ya ũtheru, na kahinda kau araga gũthiĩ cukuru rĩ, mwana wa kahĩĩ nĩ arathiĩ cukuru, rĩu magĩka kĩgeranio o kĩrĩa kĩmwe rĩ, mwana wa kairĩtu aga perform ũru, na nĩho ũrakora rĩu ciana citũ nacio nĩ irathiĩ itigĩtwo thutha mwana wa kairĩtu, rĩu ũkona ona pad ĩrĩ nini, nĩ kĩndũ kĩnini no thikũ icio ithano mwana aratĩra cukuru, gĩthomo kĩrĩa gĩathomirwo kana harĩa mwana wa kahĩĩ akorirwo atacũkia makinya, mwana ũyũ atigirwo thutha na kĩgeranio gĩkĩ gĩgĩũka rĩ, mwana ũyũ agakorwo we nĩ ararigia, kana ona agakorwo nginya akĩmena ona akĩhũthia. Kũrĩ airĩtu angĩ njĩra iria mageragĩra cia gwetha tũrũ cia ũtheru imatigaga hatĩka-inĩ ona makĩria, na ti rĩmwe kana merĩ gũkoretwo na riboti cia airĩtu marahahamwo kĩmwĩrĩ makĩgeria gũteithĩka na taurũ ici. Wakora mwana wa kairĩtu umĩte handũ challenge ya kuona pads ĩroka rĩ, nĩ arĩikara ũguo one harĩ mũndũ ũramwĩta akamwĩra pad ĩyo rĩ yumaga ciringi cigana ũna, akamwĩtĩra akamũhe mũthenya wa mbere. O ũguo aratuĩka close nake nĩwona nĩ agĩa na kũmwĩhoka. Mwana ũyũ ona agĩtĩkĩrwo advantage nĩ mũndũ ũyũ rĩ, ndakamenya tondũ mũndũ ũrĩa ambire agĩũkĩra gacĩra karĩa ga kũmũhe pad, agĩthondeka gatũgũ na mwana ũyũ, rĩu mwana ũyũ akĩona mũndũ ũyũ rĩ, nĩwe ũranguatha na nĩwe nguhĩrĩirie makĩria. Hau nĩho ũrakora mwana ũyũ umĩte background challenged, nĩ aroka agakora nĩ agũire magerio-inĩ, tondũ mũndũ ũrĩa nĩ ambire agĩũka athondekete gatũgũ na kũmũheaga sanitary pads, na nĩho ũrona tũrageria nginya kũ advocate ciana citikaheagwo pads nĩ anyone, tondũ strangers onao nĩ mamenyete ithenya rĩrĩ, magoka makaingĩra ho, magoka magatekera ciana citũ advantage, koguo mũndũ ũngĩhota tu nginya kũnyitĩrĩra mwana na kũmũhe sanitary pads nĩ ũkũmũhonokia mogwati-inĩ maingĩ mũno. Na oho harĩ still andũ angĩ mararehe ga theory kangĩ, twakoma nawe wĩ mwana wa kairĩtu rĩ, periods citigũka rĩngĩ. Na kwaria ma itigũka, no kĩrĩa ũtanera mwana ũyũ nĩ atĩ wamuongerera mũrigo ũngĩ, tondũ nĩ nda wamwĩkĩra. Koguo kaũndũ kau nĩko tũrathiĩ tũgĩthiaga tũkĩraga ciana citũ, tũkamahe ũhoro, tũkamahe ũhoro cararũkũ nĩgetha matige gũtĩkĩrwo advantage. Tabarĩra ĩrĩa yarugũrĩtio nĩ thirikari ya kũheana taurũ cia ũtheru macukuru-inĩ nĩ mũbango kũringana na Wanjikũ ũngĩaũra aingĩ gĩconoko na mũrigo wa gwetha taurũ ici cia bata, ĩndĩ ti mũndũ wothe ũrĩ na ũhoti wa kũgũra o mweri. O ũrĩa tuonaga makĩheana condoms, tondũ nĩ tũkoraga in public places, institutions kwĩna condom dispensers, no tũhoe tu na wĩnyihia mũnene. Pad ona yakorwo nĩ kĩndũ kĩnini, pad nĩ ĩrarũgamĩrĩra kana ga kairĩtu gagaikara cukuru, na makĩria ciana iria iriganĩtie na kũrĩa andũ matarĩ na hinya mũingĩ wa gũkorwo makĩrũgamia kĩmbeca rĩ, pads no cikorwo ikĩheanwo through makanitha, through mĩthigiti, ona through macukuru nĩgetha ciana citũ itige gũkorwo ikĩgwa magerio-inĩ ona ikĩaga gũthiĩ cukuru, tondũ pad nĩ kanyamũ kanini na nĩ kanyamũ kararũgamĩrĩra mwana wa kairĩtu thikũ nyingĩ cukuru. Wanjikũ athiũrũrũkaga mũno macukuru-inĩ kuona kũu nĩkuo arĩa marĩ na thĩna wa taurũ ici cia ũtheru mangĩkinyĩrĩka kwa ũhũthũ, ona gũtuĩka rĩmwe arauga kũrĩ arĩa matataũkagwo wega nĩ muoroto wa tabarĩra ta ĩno yake. Nĩ ũthiaga kũndũ ũgakora andũ kwamũkĩrwo tondũ ũrerwo ũrathomithia ciana maũndũ ma sexuality, Koguo nĩ tũcemanagia na mĩhĩnga ĩyo tondũ ti andũ othe receptive na nĩ makuga nĩ ũramahera ciana ciao ndeto. No ũkorire no ũkoranie na mwarimũ ũraelewa maũndũ maya na level ĩngĩ, no nĩ ũkũigua ona mũndũ ũrauga ona ciana ici no irĩ kwao. Koguo tũtiagaga hiccups ta icio, ũgakora kũndũ kũngĩ nĩ ũraregwo, ũkerwo kũndũ kũngĩ nĩ ũrathomithia ciana maũndũ na matikinyanĩire, matikinyĩte. Na kwa ihinda rĩrĩ hau tũkinyĩte nĩ tũthiĩte tũkaria na ciana over 6,000. Tukaria nacio, tukamahe ũhoro, tukamahe chance morie ciũria, na tugakorwo nginya tukimateithia na gukorwo tukimahe pads na tugaikara tugicokaga o kuo. Ta rĩu ona hĩndĩ ya igeranio nĩ tũrathiĩte cukuru cigana ũna nĩgetha mwana ndagakorwo nginya thikũ cia igerio ndarahota gũthiĩ kana nĩ arathiĩ kũhoya pads kũrĩ mũndũ ũngĩmũtĩkĩra advantage tondũ o ũrĩa tũĩ ithuothe kĩgeranio ndũngĩaga gũthiĩ whether wĩna periods kana ndũrĩ. Arĩ gĩturwa-inĩ gĩa kwamũrwo, Wanjikũ arauga gũtirĩ ũndũ angĩenda gũkinyanĩria mũtũrĩre-inĩ wa arĩa ehokeirwo akorwo na nganja, ona thengia wa mũhũthia ũrĩa rĩmwe ũtũngagio gĩturwa gĩa kwamũrwo. Ngaigua tondũ gĩtĩ gĩkĩ ndaheirwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia rĩ, much as nĩ gĩtĩ nominated rĩ, ngaigua ndĩna thirĩ wa gũkorwo ngĩkinyĩra andũ hau, na nĩkĩo kuona ta rĩu nĩ tũgũthiĩ tũgeka macio matũrigicĩirie, tũkaria na ciana cia tũirĩtu ũhoro wa menstrual hygiene, tũkaria na atumia ũhoro wĩgaine na ta cancer screening, ũkamahe ũhoro, ũgathiĩ ũgakora ikundi cia atumia a rika rĩa maitũ witũ, atumia aya matiũĩ maũndũ ma digital, ũkamateithia okorwo nĩ apps na gũteithĩka gũkorwo ta biacara ciao magakorwo magĩka maũndũ maya ma internet tondũ matinagĩkorera maũndũ ta macio. Niĩ hakwa ta mũtongoria mũtumia ona itarĩ mũthure na kura na nĩ thurĩtwo nĩ kĩama getha ndũgamĩrĩre atumia, nĩ njiguaga ndĩna ũigĩrĩrĩki o mũthenya ngorwo ngĩkinyanĩria ũndũ ũgũcemania na mabataro ma Wanjikũ harĩa hothe arĩ nĩgetha ngorwo ngĩigua onani jukumu yakwa nĩ ndatekeleza ya gwĩka mawĩra marĩa hetwo nĩ Wanjikũ. Tabarĩra-inĩ ya Ĩtugĩ tũgĩtambũra Agnes Wanjikũ Wachira, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.